Ukamwige nigetwo Mwansaimo. Nina nigetwo Katatoke Homoka. Muthenya mwega, it is the 24th of January. Oh yes. Yeah, the month is just 7 days shy. Nigetha tukiugire kwa heri. Oh yes. Na tugitonye mweri-ini ungi. Nigetha andu kindu gitagwo tondu juga ni mindset. Exactly. Yeah, tondu January is just like any other month. No, it is not. As much as you want to put it that way, it is not. You cannot come all the way from Ishamala to come and educate us about mindset. It is. You cannot allow. Ate wewe waka umebugia pesa yako wakati wa sherehe. Hata kama haukubugia, January slaps different. Mindset mundu ageire akumenya ati January ni athiko 90. January kindu kiaga. Tore kindu around thiko ya 69. Aza. No, you see the most unfortunate thing na January no imwe. Kaige na kaige ni haria ringi uko wi mwandike ri mushara waku haria ukagira no anyita mweri 22 tondu ringi na ringi mwene uri ukwandikite kana mukwandikinie ndakurikia nawe tene nigetha ukevange na no wi thiini wa bururi ukatari namba ne ithuĩ twandikitwo ri ni umenyaga wega we live hard to mouth. Yes, nditiguo kamushara gako na gatiganaga aca ndio kuona riu ikunegerete mweri 22 ri ni ate ungigika na githe tikwera ihaga na githe ndukuona tondu no guo mucara ucio no guo kuhuthira riu ni undu wa mambura ni na nuona ni akunengera mbere na kindu ta thiko 8 koguo ni ta kiumia kimwe mbere nigetha wibange na mambura na no akimenya ninge na mambura na mundu ugiikara oro uguo ta nongwe ate tu ikare ate tari o mweri ni ta mweri wa gatatu. Exactly, you can't. No, you are getting it. Yes, riu ringi na ringi niguo ona kono Adamu by the way Adamu ona kone Adamu riu tha icio uraciarwo angiranege no turanegena Januari ni njuru akiraigora Januari ko wi njuru kone we na ngano angiheanaga akauga ati riria nie ndombirwo ri ona gutiari Januari but now there is January. Yes, na ni ukana maundu maingi no na mutu akiona wega tukimayukia na njira igwete bata no kwivanga and then undu wa bata ukoragwo uri ukupasua. Wareke kupasua you leave it behind tondu tariu kai we kari January ciga no rugite kuma rira wambambire gwithukumira ni nyingi muno na ciukaga na hardships icio. Exactly, tondu riu thina ukagatero mauma thiini wa sherehe ici ri he maundu maingi muno macenjagia especially ko ni ciana gucenjia ringi kirathi thukuru kuri ha school fees. True. Na ringi ona ni kuigwa ko mundu mwana arakiri 18 yathie form 1. Exactly, riu nikio gituma maundu maingi muno ni moka magatuika ati nikio erituhaga ni ukuhinyiririka ni erituhaga na andu ingi makahitania na ugakoraga ati gutirathi wega ringi na ringi but all in all ngikiwa ni turugite January nyingi muno koguo eno ti agutika ati haha ati teacher ona andu tari urore nginya na andu ta landlords they have accepted the Kenya's way of life now. Ati uguo ati wetereire ati angaki na matiticagwo ru Kenya matiticagwo ati ni option ya ari rio kumuhingira nyumba ati kuhinga bunga ukoragwo ru no nginya witikire by the kugwa ucoke thi mwitikire kwaraniria ona kuria wiguaga ati nyamu itwaragwo bengi mbeca mwe ugakorwo na nyamu itagwo slip and let me tell you kana ugakorwo na nginya agent ndoria kigomo ngira marutha mawira macio ne wathaitha mundu kigomo na timu ya guthaithana thiini wa mawira macio arajerie ndi na timu muthuri timu ngima ate wira wati kuongania rendi ona tiguka guguthiritani ale gukagukwira ati tukwenda aturikanire ati tondu ndurihite riu mweri wa December na January ri tukwenda atuiguana riri payment plan tugera payment plan atia tondu tirenda utukuruthuita tenant riu ri na mundu netari ni ihanaine yes tondu kuona mundu ungi wa gwikira thiini wa nyumba iyo athama na ngwiraga atiriri na ngindira ngikwira wiruta guthia maguru uri ona maundu maingi muno tariu nie ngionete nyihu muno wa ngari ire ikuaga mirigo ya guthama ici cietagwo for transport icio ati ukakora ati kau ni bikavu kana karori kohereirwo itanda na mikondoro ciari kuo tukiambaniria na thirikari ino na ciaroraga imwe kwa imwe kuria Murang'a kwa itu gwituma gwira atiriri thiire uke unyonie urugame uguo unjire flat iria ina kindu gitagwo 100% occupancy. Unjire ni iriku
100% na tizi cia biashara aca ona cia biashara gutire riu kindu ndirakorire uthie ona rwaka ukago ku town thiini urathi ugakorwo kerwo atiri nyamå icio etagwo atenga goodwill ati anga urihe deposit urerwo we uingire urihe rent ya mweri ucio na mweri uria ungi uroka gutie mundu uretia goodwill kana kwiragwo atenga no nginya wambe urihe mieri 3 ange 6 mbere goodwill no goodwill athikirwo tene ona nyama kimana nä oiguaga atä må ndå agäthiä nĩgetha wone nduka tigana nyama kĩma icio nĩ biacara na mũndũ mwandĩke kaingĩ na kaingĩ matihũraga biacara ndũke gwa gũikara mũndũ njĩre mũndũ ũrĩa wĩna kanyũmba gake akĩte ũigua mũndũ akwĩra ĩhĩ nyũmba ĩno yakwa rĩ ĩna tũ 2 bedroom 8 kana 20 ĩna 2 bedroom 20 1 bedroom nĩ 14 ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ wandu bedroom nĩ 10 na inya ukamuria gũikaire atĩa agakwĩra atĩ no Ngai ndĩrahoya na tondũ nĩyo ndĩhaga karũni nayo rĩ itirakinya no Ngai ndĩrahoya aiko mitaranda nĩ ĩraga andũ mitaranda iria ũguo kĩoro kĩ harĩa mũico ĩni mitaranda andũ maragia na thimo mitaranda nĩ ĩraga andũ nä å rathiä ra gå kå rå irå okorwo mä taranda ĩtarĩ na andũ no menye rä u kwanja ĩyo nä ĩrĩa cheapest tondũ kwanja nginya nĩ ya mabati ya mabati ĩgacoka ĩkahakwo haha thĩ nĩho hahakagwo rangi haha kĩrĩa hakagĩrwo nirũ na ĩkahakwo kĩrĩa rangi ũrĩa mũtune ĩkahakwo rangi ũrĩa mũtune na mabati hahakwo mbambata hanini rĩ makahakwo rangi either mũtune kana wa blue mabati maya mangĩ macoka magakĩhakwo rangi ũyũ ũngĩ ĩyo mä taranda ĩyo nä ĩraga ndũthiĩ na gũkũ twĩtaga njunja ndũgũkora ũkora nĩ mĩtaranda na ndĩrĩ andũ akora handũ hau hena andũ hena nyũmba thĩinĩ wa nyũmba 15 rĩ wakora no 8 ciĩna andũ ĩni ciĩna andũ ũgwĩka atĩa tondũ rĩu rĩ ndakũria tũrekerie nawe haha na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ gĩcagi no kuo mũkũkorwo na mũhono gũtirĩ handũ hangĩ ũngĩkora hena mũhono gĩcagi-inĩ hinya mũno kũrarĩra mũtaranda igũrũ ũkũrarĩra by then aiguaga your neighbor agĩcarĩkia matumbĩ na kwanza no menye tondũ nĩ amabati harĩa igũrũ nĩ ũraigua moya ũgĩcarũkia matumbĩ na rĩkĩrĩte bluetooth kambia kũmĩbangĩra ũrĩa ũngĩmĩoya ĩni ũkũmĩoya endia ekĩrĩa mũberethi-inĩ agĩtĩhia maĩ ĩni wone gĩa kũrĩa nyũmba icio cia mabati nĩ manjambu ti kwega na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ndũĩ he mũndũ oigĩte atĩrĩ atĩ kwa mwaria gũkĩũra rĩ kwa mũkiri kũrĩte tene koguo mũtaranda ũkĩaga andũ cia mahiga marauga mbu andũ maita maingĩ ũkaga ũkauga atĩ woe karũni wambatie burati ĩyo atĩ andũ maingĩra rĩ karoni kau nĩko ũkambĩrĩria ũkarĩhaga roni rĩu na renti ya andũ ngari icio wa vista ciake cia gũkomborithia nĩ 4 na 2 itirĩ andũ amenete thirikari ĩno na rĩya tu ndahotete kũihũria mũndũ wĩ rwaka kana kaharvest nĩ ũkera mũndũ ndũgũtirĩ deposit we ingĩra ũrĩhe rent ya mweri ũyũ ona rĩrĩ nona tũbaũ tũu twakĩrĩa tũcokagĩrĩrio rangi o Januari acoka gathiĩ ningĩ mweri wena ũgacokereria rangi tondũ gatikũragwo gatikauma hau ũthiĩ gogakora full capacity coka ririkana thikũ ici KRA ĩraikara ĩkũrorete ũguo macio na mũndũ nĩakiraga akaiga meke ũrĩa mekwenda waikia moko thĩna nĩ tondũ nĩ maroka ũgwĩka atĩa makũringaringa magũtũmagĩra email mũthenya wĩke atĩa nĩthi wambe ũhoe Ngai ũrore ka nĩmekũingĩra kaba ũrehage icio 10% menguo tondũ rĩu rĩ nyũmba ĩno ti kũrĩkia ũkĩrĩkĩtie gũkĩrĩha harĩ ona karũni facility ithe gatirĩ hau koguo rĩ nyũmba ĩno ona KRA kana nĩ maretia 10% kana matiretia rĩ facility no ũreka atĩa no ũrarĩha na gatikaba hena mũndũ tondũ nĩ egũgũteithĩrĩrio na arĩa makaga 10% nĩ egũgũteithĩrĩria ũkĩrĩhe facility no ta imagine ũkoretwo atĩ wakĩte nyũmba no gaka nyũmba njega mũno by the way wacoka ũgakoraga atĩ
andu nä gå thama mathamaga ona wigua occupancy nä 30%. na gwä kå ndå thaithaga andå baithe niä ndimenyaga gä tå mi gå thaithaga andå no kora no gå thiä marathiä na nginya nä å ramera nä å kå magå itheria na matirenda mathama na kå rä kå igua må ne athiä aruta må rango kana mahingä maä kå hinga maä nä akahinga maä biå akamarengera maä biå nä å maregete nä å rä a maregete gå thama kå nakuo gå koragwo kå ndangå ra mä taranda ä yo nä kuo maä mekaga atä a marengagwo no rä u thaa ici nä mahinda ma gå thaithana nakora nginya acio twä taga marandirodi ihinda rä a å rä a gå thaithana nä warä na tene rä må ndå areoga guo akenogora ũkaigua kwĩra atĩ ndũgĩthiĩ wake yaku rĩu kiugo kĩu gĩtingiuma kanua ona ndå amauta wä ra å cio wa gwethera andå nyå mba matakä rä na wä ra rä u å rethera å rakä ingä ra å kona handå hothe å rona koragwo ciandä kä two ciothe gå tirä må kwanza nginya mbei rä u thikå icio marandä ka nginya mbei nä getha ndå getigagä re wä nja å kårega kwandä ka thä kä kagå tarä kå ru må thuri tena andå matwethagä ra nyå mba cimamani ahithaga må ndå må tåkamenya mwene brodi må thuri å kä anjä rire atä rä rä na ndä rastia aciria kä njä ra atä guä å rä a akoragwo naguo må nene guä å rä a akoragwo naguo må nene nä gwake gå thamwo gwake gå thamwo cio nä guo å koragwo rä guoya må nene må no akä njä ra atä we wikendi nä arutä ire athiaga akarugithia tå mandathi tå tå nini no atuona tå mandathi tå rä a tå nini tå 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 thiå rå kagio gå kå nä andå aya mendagia kahåa tå mandathi tå u na nä twendagio nginya supermarket athiaga akagå ra tå he handå atä agå raga thä ka akamatwarĩra agå thiä gå tinda agä kenia ciana hau na tå mandathi tå u ndarä mwä tage guka ngä kä ra koguo kombo kinyä te nginya kå u ũcio nĩ wathiĩ mũno egwĩtigĩra yathamwo ona mũndũ wa kũingĩra mũthuri ibanjiri atĩ athiaga Thĩka andũ mbekeri-inĩ na ti cia titwa mbeca nyingĩ aca ekũgũra twa ciringi ta 500 nacio ciana icio cia mburoti ĩyo gũtirĩ akinya kũ makorwo mamwetereire agathiĩ kũu akahũra rĩngĩ ta nuthu ithaka na ithaa rĩmwe na nuthu na ciana rĩu agacoka agathikĩrĩria Kĩatĩka ũrĩa arauga Kĩatĩka akamwĩra andũ anakupenda akamenya ndĩ chonjo wanakupenda sana na rĩu agagĩtuĩka atĩ nĩ mũkũhota gũkeranĩria nginya na mũndũ rĩ mũndũ mũkombori ena access nawe rĩ ona aragwĩta wega agwĩta ithe wa ndegwa rĩ akĩmũthikĩrĩria akĩmwĩra na kwĩ marandirodi makorwo merega mũno by the way ũmwĩraga rĩu niĩ mbeca cia mweri ũyũ niĩ ithe wa ndegwa niĩ ndĩrona ta ikũrema no ningĩ he andũ njetereire ũkaigua kũria atĩrĩ nĩ kũigana itaiganĩte kana nĩ kwaga biũ ngamũra ndĩ na nuthu rĩu ndĩrakĩona atĩrĩ nyambe njeterere hau nyone kana he kũhingũka nĩgetha nyonganĩrĩrie ciothe ngĩikie irĩ hamwe nuthu wĩ thimũ-inĩ kana ĩ kaci ndĩranengerire mũtumia nĩgetha niĩ ndikacihũthĩre ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ mũrĩre mwĩre njikĩrie tondũ waririkana koramu wakĩte na D16 koramu nĩramenya nyũmba yothe mĩtereire income yayo nĩ 200 rĩa mũrĩa 20 mweri na bengi maheaga 80 bengi makuaga 80 we ũgatigwo na 40 ita nĩ mahete no rĩu rĩ 40 ndwonete na rĩci icio ũrerwo atĩ wĩna 6,000 ũkamwĩra mwĩre njikĩria rĩ ni ngari nĩ kũnyua maguta ũgacoka ũgeta ciana ciake ũgacie mandathi ocie mandathi megũtũra makũganaga megũkũgana ngũ matiumaga aca gwĩ kũndũ andũ matekaga atĩ matathamaga ona ũkĩigua mũndũ agĩkwĩra ũkaigua kwĩra atĩ niĩ nĩwona njambi wakwa ũcio rĩu kwanja rĩu ũcio rĩu wĩ college ndamũciarĩire gũkũ niĩ ndĩ gũkũ niĩ tũrikona ũndũ na randirodi niĩ randirodi nĩ ndiĩ ndona randirodi mwega ta ũcio na mendũgũ na ciana ciothe cia mburoti ĩrĩkũ ĩno cia mburoti ĩno gũtirĩ mwana ũtamũĩ ndũĩ ũgaciarwo akĩrĩrĩria agĩkũra gagĩkũra nĩ kamuona gakona kĩhera kĩmandathi gagakũra gakaheo mandathi gagakũra gakaheo mandathi
Uno nginya uke na kiria na strategy nginya uke na strategy okorwo ti ũguo umenye wewe nja biashara nĩ ũrĩtonyaga gwaguo karigwo karĩ kĩũru ũkambia kwĩraga andũ nĩ kũrogwo tĩgĩthangire mburoti ngĩrogwo gũtirĩ mũndũ na nĩguo mburoti njake ndĩmakĩire njega nene na gũtirĩ mũndũ ingĩra ũragia nyũmba nginya umanĩte na njĩra nyikaigĩra kaingĩ ona nyũmba nĩ irĩ word of mouth kũrĩa kwang'ania kwang'ania nĩ irĩ word of mouth by the way mũno ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa gwa Kairũ rĩ word of mouth nĩ ĩrutaga wĩra mũno inafanyanga kazi especially rĩu tondũ kũu gwa Kairũ nĩ gũkomboretwo mũno nĩ andũ aya tũgĩtaga njamba ici nini aya me colleges around those areas nginya Ruiru nginya Gĩthĩka makomborete kũ word of mouth inakulanga sana broti ĩrĩa nĩ kweri njega mwana broti nĩ mwega na ndũndĩ ona ũngĩmũra ndũrĩ na mbia ti njiganu rĩ ndũngĩhingĩrwo nyũmba na nĩkĩwonaga landlord kwĩna landlord marokire rĩu na style arĩkia kwambatia broti yake rĩ gaka nyũmba yake hau kũrĩa igũrũ ũcio nĩ mũru tondũ no mũigue rũciinĩ agĩkũria atĩ nĩ mũrugĩte cai another terrible mistake no anga mũrugĩte cai ukamwĩra nĩ ũgũtonya ũkaigua kwĩra atĩ ndikũragio ũguo nyendaga kũrandũra andũ ahũnu Dijai kwendaga nĩ mbia